Samidoh rĩu nĩ agĩcokete bũrũri-inĩ after his long Mugithi tour, kũrĩa akĩanjĩtie mwena wa USA, akĩingĩra UK na akĩrĩkĩrĩria Dubai, kũrĩa makĩrĩ na Edday Nderitu. Na ona Edday onake nĩ agĩcokete bũrũri-inĩ, na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa gwagĩthire kũrĩa me mwena wa Dubai. Maũndũ matiagĩthire wega kũrĩa mwena wa Dubai during Samidoh's Mugithi night. Karen na Edday got into it na there was a lot of drama during that night. No rĩu thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ, Samidoh seems to have apologized to Edday in style after all that chaos in Dubai. Rĩu magĩcokereirie bũrũri-inĩ, Samidoh has taken Edday on a short vacation. Samidoh atacokereirie wĩra-inĩ wa gũ-perform Mugithi, being that it is Christmas season, na obviously Samidoh is fully booked. Nĩ ũkĩũĩ ũrĩa agĩkoragwo with his tight schedule and everything. Nĩ arakorirwo agĩtwara Edday na twana twao on a vacation mwena wa Masai Mara, courtesy of Expeditions Masai Safaris, o ĩrĩa ĩratwarĩte Karango mwena wa Dubai. Rĩu nĩ ĩtwarĩte Edday na Samidoh na famĩlĩ yao magakĩenji enjoy to cool off and to have a wonderful time as a family, Samidoh atagĩcokereirie atacokereirie wĩra-inĩ. Na Expeditions Masai Safaris nĩo marakorirwo makiumbũra ndeto ici, makiuga, "Masai Mara does something to you, but you have to be there to understand," with a love emoji. Na marakorwo magĩshare mbica ici cia Samidoh with his bae Edday, na ona nginya ĩngĩ ena twana twao. Na of course nĩ ũndũ ũrakenereirwo mũno nĩ mafans a Samidoh na Edday, kuona Samidoh rĩu nĩ atwara Edday on this vacation to cool off thutha wa gĩcanjama kĩa Dubai, na magakĩmũkenerera mũno nĩ gũkorwo agĩka gĩko gĩkĩ kũrĩ his bae Edday. Na of course gũtinakĩaga arĩa maragĩthekagĩrĩra Karen Nyamu, makĩmwĩra aigue kĩwaru, aikare kando, erorere Samidoh enjoy his time with his wife Edday. Josephine Njagi akiuga, "Samidoh, we are happy for you." Oh, Nelly Wangui, "See, the ink is not even dry." Nake Fuata Nyuki wa Kũng'ũ akiuga, "It's Christmas time, side chick can sleep, hug the pillow." Andũ makenereire ũndũ ũyũ mũno wa Samidoh gũkorwo agĩtwara Edday na ciana on this vacation to relax and enjoy time with each other after that Dubai fiasco. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.